Katonya babu kasu. Wadu hao kasu ni dikihuri kile. Ona ukire ndio kile wera gukwe wika. Kwe birthday yakwa. Kumbe nao birthday papasi moire meloni. Ona meloni. Mari papasi kende magwete macabe. Papasi kimani wa kurehe. Mofam. Muhide exhauster. Sara uria wa Ireland. Yes. Wa Dublin. Wa Dublin. Kende machabie. Kumachabia muno. Haya nugi na keigati. Na Saimo wa Matiga. Kende magwete. Tondu nimokire othe kanitha. Ona ono mapuatero ni ri. Mamekerire matinirie karima karaudi makimiharukia Gilbes. Ikirare kenywa. Ni ndaumira wira guku ri. Mathira makidengeria maraka gym makijitereria mai ni birthday yakwa magicoka magitinangia kameroni karia makihe ndirai karia no hehu wa fridge kumbe ne nyamu ndirahura mwiri ndirahutia nyamu teo ni ndirahutia yo ero ni cocktail fruit ndaigua thutha thikũ igĩrĩ tonyokire gũkũ ika ndanjaragĩria harĩa ndoka tondu na birthday ya Thursday ndiokire wĩra na bright no ndaroka mandi amemerekagia rorete na gũkũ kamenya nĩ haku tiri ya riko namba amemerekagia rorete na gũkũ tene kũnyimbĩra anũ wari mũnene toka kĩjihũrithia ofu ĩyo kĩjihũrithia thikũ icio igĩrĩ tene kũhiũha tene araka menya nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ agangĩanjia kuona nyamũ ĩno rĩ nĩ kunde mũndũ nĩ ecokagĩra ke ngwĩre we mũthikĩrĩria thiaga na ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio na rĩrĩa ũkeĩta kamũcemanio ndũkanatĩre mũcemanio nyitĩrĩra hakwĩĩta kamũcemanio thabuni na ihenya thabuni wa jamani thabuni wa baso wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thogora mwega na nĩ thabuni wa bata mũno harĩ mĩciĩ yothe thabuni ũyũ nĩ versatile quality koguo nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo nguo gũkũra indo ciothe kũrĩa riko general cleaning ya nyũmba koguo nĩ thabuni multi purpose thabuni wa jamaa wonekaga na ithimi cia kuma kilo 1 gramu 800 na gramu 200 thabuni ũroneka supermarket ciothe kioski kana nduka yakuhĩ nawe tũkoiga jamaa nĩ ya jamii kwĩcoka harĩ njori ya ngothi Wainaina shirts nĩ ndĩrakuona Father Michael Karanja Wainaina wa shake ule wa mwea Wainaina uwe umawahare alioni Kenya waka muno Kiaribia chako Father Michael Karanja athikĩrĩrie njorua ya kothi Egoria Kabete Parish. Yes. Tell huyo ni baba yangu. Tell him happy Father's Day. Thank you. Ucio ni Kajim, MC Kajim, thank you so much. Aroge mitambo-inĩ. Atereu no wanyitĩrĩrwo nĩ kahinda karĩrĩ ga kwĩĩta mũcemanio. Ngĩona kacake ndĩte mũcemanio. Rĩu nĩ ũtororokirie. Nĩ ndorokirie. Niĩ mwenyewe ndĩrona atĩrĩrĩ. It is too much. Hanire ona tene maica atĩ macio atĩ ũrebi ũcio nona ũrebi ũrĩa atĩ wa gũthira. Niĩ nĩ raha cia ndĩrahurũka ndĩraigua gũka wĩra ndĩrenda gũthiĩ niĩ ti atĩ ona nĩ njohi atĩ yo atĩ njohi ĩyo ya nĩ waganu nĩ wa bururu kwanja niĩ bururu itũ akĩrumagia ngari tũtiĩ kũrĩa twathiĩ tũkĩona na manga tena mwende exhaust kia gwake wakane kukorogithakana tugwika ndikana ndero ciokiro okoro ina biacara ine wira go eterera ngakieterera wakanete ni Brad itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu guko Nibs Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta business management and administration, human resource management, supply chain management, computerized secretarial na shipping and logistics. Tucerere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Neza vita na ndagĩka 32
Mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene Buroti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Buroti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Buroti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera